Makiaria itũra-inĩ rĩa Marmanet kaunti-inĩ ya Laikipia, ndundu ĩno ya athuri a kĩama yugĩte arũrũngani matiarĩ na mahĩtia nĩamu mekaga o ũrĩa katiba ya bũrũri ĩmetĩkĩrĩtie, na kuongerera atĩ maabitha a borithi nĩ mabataire gũkũrana arĩa mararũrũngana na thayũ na mĩkora ĩrĩa yaingĩrĩire mĩrũrũngano ĩno. No ndakorage ciana, ndakanyite angĩ mahithe marima, arũmĩrĩre watho ũrĩa ugĩte. Watho ugĩte mũndũ ũrĩa wothe ũrekũĩrwo nĩ ehĩtie anyitwo atwarwo igoti-inĩ, ũrĩa ũramũthita uge rĩhia rĩake igoti rĩtue ohwo kana arekio kana ahũrwo faini. No ti mũthigari ndangĩcirithia mũndũ na rĩthathi kana kũmũhitha irima aciari ake mathiaga kũmũcaria mocarĩ mathiũrũrũkaga gũkũ makĩrĩraga. Okorwo muoyo mutware borithi, mutware igoti-inĩ athitangwo. Kugerera mwario wao Michael Njoroge, athuri aya ningĩ nĩ morĩtie kanitha kwamba kũrũgamia ateti gũthiĩ harambĩ kanitha-inĩ, makiuga gũkoretwo na ateti maroneka magĩkua kĩgĩna kĩnene gũtwara harambĩ-inĩ cia kanitha, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte Akenya aingĩ arĩa marokĩra gũtũngania mabata mao ma o mũthenya nĩ ũritũ wa mũtũrĩre. Nĩ ũru mũno ũthiĩte kanitha hagoka mũndũ tene harambĩ oka acoke oka kũrumana kũu kanitha thĩinĩ, ona nĩ ngũrigwo ngũgĩrĩte kĩ kanitha. Koguo acio mararũgamio harambĩ kanitha-inĩ, kanitha no marute mbeca na njĩra ingĩ. Ona ashiriki nĩ ndĩronire cia Lavington maraugire nĩo mekwĩyakĩra kanitha, tondũ rĩu ateti aitũ nĩ maremirwo nĩ kwĩĩtĩra gĩkundi kĩa andũ arĩa matongoragia. Rĩu no mathire mathiko kana mathiĩ harambĩ. Oho Mugo augĩte kĩmwe kĩa itũmi iria iracũngĩrĩria marakara ma Akenya na makĩria andũ ethĩ nĩ kuona ateti magĩikara mĩtũrĩre ya goro matakũmaconokera, mũingĩ ũkĩmenyaga ũũ wega nĩguo ũrakuithio mũrigo wa magoti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.